Kuuma mikondoro nguo o hamwe na irio mithemba itiganite aria marari na mabataro ngurani ni marageire na kahinda ga gutugwo na uteithio ucio ukigwetwo ta kiguni kinene hari kugarurira miturire ya aria maragunikire. Watu wamejitokeza kwa wingi na mheshimiwa wetu akituongoza kusaidia hawa yatima na wale hawasiojiweza. Na ndacokia ngatho toni ndona hwiritea na nĩnjũĩ Ngai kũngĩ no ekũhingũrĩra mĩrango nyone magũrũ hotaga gũthiaga gũthũkũmĩra twana twakwa. Mumbunge Kimani Ngunjiri augite ni undu wa kwirahirwo kuona ati ni mbeu njithi marakoretwo magitongoria uhoro ucio na uria ukotithia family nyingi kwirugamia. Mundu ukwenda kirathimo kia Ngai hutia guoko kwa mundu uria withi. Indo icio murogotete na iria na ndimucokereirie na iria ndimuhete ni tukwendelea no mwaka o uguo mwikaga mwendelee gwika uguo. Mwena-ini wake murugamiriri munene wa Pale Foundation ni anyitite baru uge wa Kimani gukwakiranira guteithia family ici Makiria kuringana na uteithio uri makinyagira. Nataka watu wote wanisikie na wajue hiyo. Maskini anaweza maliza umaskini. Hii ni kitu yenye maskini hajatumia analete, tunapea mwenye anahitaji. Oho, ni moretia mtongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kwaga gugatirika munini wake William Ruto mwaka wa 2022 kuona ati mari na wiguano kuma mwaka wa 2013. Hadwini ha Kameme TV ni jitagwo Wanjiru wa Boro.